arĩ ta njĩra ya kũnina mũhatĩkano thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano nĩ arĩkĩtie kũgũra mũgũnda wa ĩka 3 kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF kuongerera warie wa thukuru ũyũ na kũhe arutwo kĩharo gĩa gũthakĩra. Tũrahũthĩrire mirioni hakuhĩ 3 kũgũra gĩthaka gĩkĩ, na rĩu nĩ tũgũgĩcoka twake ne tugwaka tondũ kũndũ gũikũrũ tugwaka ngoroba nĩgetha matigwo na kĩwanja gĩthaka na makũhota kũhũthĩra na njĩra njega, tondũ cukuru ĩraikaraga handũ on a plot of 0.3 acres na rĩu ngĩciria irathi 8 nĩ irarĩ congested. Na nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ ona tũtirakoragwo cioro citũ irakoragwo hĩndĩ ciothe ikĩnunga kũu tondũ ga space gaitũ ga gwaka cukuru kararĩ kanini. Arutani hamwe na aciari nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga gũtirarĩ na mĩeremano ona nginya ya kũhotithia waki wa irathi cia gũkinyanĩria mũtaratara wa CBC. Kwa hivyo nashukuru mheshimiwa kwa sababu tumepata pahali pa kujenga madarasa ya junior secondary na vile vile watoto wangu hakuwa wanacheza. Kwa hivyo nimepata uwanja wa kuchezea kama ni mchezo wa kwata na kũrĩa ciana cingĩrĩma nĩgetha magĩe na practical skills atĩ to gũthoma marathoma ona nĩ mamenya gwĩkĩra maũndũ. Rĩu haha twĩna hakuhĩ ĩka 2, rĩu haha nĩ tũkũhota kũmakĩra na magĩe na wari. Nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa arutwo 8,000 a secondary, college na university nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa ceki cia basarĩ kuma kũrĩ mũmbunge wao Mary Waithĩra wa Maua. Tondũ mirioni 40 cigaĩtwo na ndĩ 3,000, secondary boarding 7,000 na college na university 7,000 nĩ tũrahotire gũkinyĩra ciana nyingĩ ona gũtuĩka kũrĩ ona andũ aingĩ ona amwe me haha mũno maraiga mheshimiwa niĩ ndĩ na ciana 4 ũngĩaka igĩa na 3 na rĩngĩ arakinyĩrĩirwo mwana ũmwe kana arahereirwo ciana 2. Nete mũno nĩ gũtũhe basarĩ heo 5,000. Wa Maua augĩte aciari aingĩ nĩ makoretwo na ihinda iritũ gwetha mbeca cia marĩhi ma bithi kũrũmĩrĩra mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũthararĩtie biacara ciao. Ũrĩa ũrehetwo nĩ COVID-19 nĩ ũrarehire ngero nyingĩ makĩria na tũrageririe kũheana basarĩ nyingĩ mũno ya mirioni 40 na bado no tũrona nĩ tũtigĩtie aciari aingĩ tũtanahota gũkinyĩrithia ciana ciao. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.